karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana nĩ ndona ũrĩa mwakĩnjĩra ũhoro ũkonainie na wĩra ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Shirũ kũrĩa mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Inyuothe kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22488 ũndũ ũmwe na harĩa ha Facebook yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge. Maũndũ macio mothe mwakĩnjĩra nĩ ndamona na asanteni sana nĩ tondũ wa support yanyu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Good. Ndoka na mũthuri wĩtagwo Mbũgua akoragwo arĩ thĩinĩ wa sector kana mũnyitĩte thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ndereti ya watho yendekithĩtio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩ Mheshimiwa Gacoki Gĩtarĩ, engineer wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, ũhoro wĩgiĩ kũregulate kana kũrehe mawatho mangĩteithĩrĩria kũregulate kana kũramata sector ya wendia wa mĩgũnda. Karibu sana Mr. Mbũgua. Rĩu ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri wĩtambũrũkie wega nĩgetha twambĩrĩrie program itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Erori ritũ nĩ ndamũgeithia. Rĩtwa rĩakwa njĩtwo Moses Mbũgua, mũtaaramu na mwonjoria thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda. Karibuni sana. Right. Mheshimiwa ndereti-inĩ yake engineer Gacoki Gĩtarĩ endekithĩtie atĩ mũndũ o wothe ũratona thĩinĩ wa sector ya kwendia mĩgũnda akorwo aigithĩtie ciringi mirioni 500 nĩgetha heo license kana marũa nĩ thirikari. Hihi na njĩra ya naihenya ta mũnyitĩte thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda, woni waku ona ningĩ ta mũkenya wa kawaida, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ nderetio ya Mheshimiwa Gacoki Gĩtarĩ? Kĩngĩ kwĩra Njoroge nĩ atĩ gũtirĩ andũ aingĩ mena mbeca ta icio, ona andũ aingĩ ũngĩmarũgamio mere atĩ biacara ĩno yaku ũkoretwo ũkĩruta 2,500 ya kũinsure onjoria arĩa ũtungatagĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩona mbeca ta icio. Koguo hakwa ũcio nĩ watho wa kũhinyĩrĩria na kũnina arĩa me sector-inĩ ya mĩgũnda, na gũtirĩ mũndũ wambagia biacara ena mũbango wa kũnyarira arĩa angĩ tiga andũ anini mũno. Mũndũ ũyũ ekora thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Tũheretie ona ũguo wakorwo wagweta atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, na of course sincerely speaking nĩ mbeca ikĩrĩ nyingĩ. Tũheretie ũhoro wĩgiĩ mbeca, rĩu toke tweherie mbeca, maũndũ marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa watho ũcio. Kũringana nawe nĩ ũreciria hena bata tũgĩe na mawatho marũmu mekũhota kũramata sector ya wendia wa mĩgũnda nĩgetha tũgitĩre mũgũri na ningĩ ona tũgitĩre mwendia wa mũgũnda? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ ĩbatiĩ gũkorwo regulated. Gũtirĩ ũndũ mwega ũgacagĩra na ũgakinyanĩra ũtarĩ na regulations. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ angĩkanyita mbeca ciake oke aigithie thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ akoragwo athiginĩte mũno, na ithuĩ tugaga wonjoria wa mĩgũnda ti wa mĩgate. Koguo nĩ ũndũ ũhucicaga mbeca nyingĩ mũno, na kwaria sector ya mĩgũnda nĩ ĩbatiĩ gũkorwo regulated. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ gũkorwo na reasonable regulation nĩgetha arĩa me biacara-inĩ ya mĩgũnda matikahingie biacara, na arĩa maraigithia makorwo me secured atĩ maigithia indo ciao citikũra. Bwana Mbũgua, ona tweheretie ũhoro wĩgiĩ mbeca na maũndũ marĩa mangĩ makĩendekithĩtio thĩinĩ wa ndereti ĩyo, hihi we na woni waku nĩ ũreciria nĩ tũrabatara mawatho marũmu marĩa mekũramata sector ĩno ya wendia wa mĩgũnda, tondũ rĩu ng'ũndũ nacio nĩ cithiaga rĩmwe ikaingĩra andũ mena meciria na matanya ma gũtunya andũ arĩa angĩ? Hena bata tũgĩe na watho mũrũmu wa kũramata sector ĩno. Kĩndũ kĩrĩa ngĩenda gũkwĩra Njoroge, niĩ ndaingĩrire sector ya mĩgũnda nĩ kũiywo. Koguo niĩ ndĩ victim number 1. Ndagũrire mũgũnda wakwa wa mbere na mbeca ndasavĩte, ngĩigĩra deposit, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkomba rũni, ngĩrĩkia kũrĩha na ngĩte ciringi mirioni 3, na ciarĩ mbeca ndathiginĩte ngaica mĩaka mĩingĩ mũno. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno, na ngiuga niĩ no nyende kũingĩra kuona sector ya mĩgũnda theru, mũndũ aigĩrĩra mbeca ciake akahota kuona value na akoe secured. Wendekithia wakwa ta Moses ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũregulate kambuni cia mĩgũnda na number 1 registration, number 2 very serious scrutiny, kana gũkorwo na kambuni ciothe nĩ irarorwo mahinda kwa mahinda, na namba 3 gwĩkĩrwo watho kwĩ mwene ũrĩa ũragũra, nĩgetha ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũgakorwo wĩna ũkĩmenya atĩ ogo mũgũnda ndũrĩ na title, tondũ andũ aingĩ maiyagwo nĩ kwaga title. Ogo mũgũnda ndũrĩ na title tiga kũgũra, no ngorwo wĩna title nĩ ũkũmĩona nĩ weno, thiĩ na mbere kũgũra. Ũngĩgũra mũgũnda ũtarĩ na title
gutiri mundu wa ku blame koguo watho uyu bati gukorwo ukigitira mwana biashara na ukigacirithia wonjoria mwega kwi uri uraigithia kira gikuhika kana kiu kia kigi horo wigie kana horo wigie kwi regulate ni turonete makanitha hindi maratindikanite na thirikari muno na kurakinya handu atungatiri maroiga ithui no tuhote kwira mata kana kwi regulate tutekubatara thirikari hihi ni ureciria na wanyitite mithiini wa sector ya migunda no mahote ona kwi regulate kana hihi hari ona uritu kana hihi ugiendekithia atia reke ngwire guti mundu ungi regulate guti mundu ungiigira watho ati riu gukinya haha discipline yo andu aingi matingihota na kire giatuma gwete horo wa thirikari niyo ina capacity ya kuregulate andu aria mewonjore-ini wa migunda ta riu sector-ini ya dawa ri ndungithii hingure chemist uguo na o sector-ini yo ya dawa ri nigetha hingure chemist githe ndukina marwa maria wetagio undu ucio ungi tikuga ati dawa irio hea murwaru ciothe no mwaka imuteithie kwi mundu heagwo dawa njuru agakua koguo mahitia thiini wa muturia matiaga gwika atia no regulation sifati ku provide on thirikari to tharu ni Njoroge nginjira ati ndi regulate he andu guthie huthahuthie nigetha maundu meke atia manjagirire. Alright, thank you. Ngatho muno Mr. Mbugua ni tondu wa gututariria na njira twanyita na njira hutha na ngwiciria oguo wagweta ona ino njitekanie nawe ati ni hinya muno mundu eritwe thondekere mawatho makewe ehote kwi tondu mundu ekugucia kamurikite na mwena uria ri ngwiciria hau hena bata thirikari ikorwe ikingirira. Asante sana ni tondu wa woni waku merori ngwiciria no wakeigure twakirwo ni Mr. Mbugua na riu ni nyenda ikara ngimurehagira andu nigetha mugakorwo mukigwa mawoni matiganite no kamenya riria uguthie kuigithia ciringi yaku thiini wa sector tariu Mr. Mbugua ni atwira ati ni athire agite handu ciringi milioni 3 cio ciringi 2 koguo no wega ukagia na kumenya na gutaukirwo na gukuukirwo horo wigie maundu matiganite na muno makire thiini wa sector ya migunda. Asante sana ndiri no ndungi mathaa makwa ni mathira handu-ini ha timu yothe iria nyuma nayo umuthi kaunti-ini ya Kiambu, my producer Wanja wa Nguku undu umwe na my cameraman ugwitwo Sean ndimwitaga Sean the guy undu umwe na my driver ugwitwo Kibet. Asante sana tucamane kiumia giukite muthie na mbere kumatha na gwetha indo gutigana uria wendia na uguru wa shares utarie thiini wa thoko nigetha umenye ukuigithia mwena uriku ngwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na gwetha indo na ikado.